Yes, thank you mũno, karibu sana. Rĩu nĩ ndĩrenda gwĩciria atĩ nĩ tũkinyakinyũkĩtie makinya maigana ũna. Nĩ ũrĩkanĩtie na date, nĩ ũrĩkanĩtie na courtship, wĩ mũhe kanjũri ĩigana ũna, na rĩu ona nĩ ũkĩhikanirie, rĩu twĩ thĩinĩ wa kĩhiko. Rĩu kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere ngũkorwo nawe kahinda kaigana ũna tũkĩaria ũhoro wa ũhoro rĩu wa kĩhiko thĩinĩ. Nĩ njũĩ rĩu nĩ ũmenyete temperament, ũkamenya mũndũ waku kana nĩ sanguine, ũkamenya mũndũ waku kana nĩ phlegmatic, kana nĩ choleric, kana ũkamenya mũndũ waku nĩ melancholic, kana nĩ hybrid, e kũu gatagatĩ-inĩ, kana o ũrĩa mũraria nĩ mũragĩtwarana wega. Na rĩu no wega kwagaga kwĩrorera oro ũguo, hihi ũgakora video ta ĩno ũkahĩtũkĩra oro ũguo ũteng'erete icio ingĩ. Nĩ wega kwĩyũragia sometimes, what is the value of your bundles and the money you spend online? Na nĩgetha ũka add value kũrĩ mũtũrĩre waku, especially maũndũ maya ma kĩhiko nĩ maritũ mũno. From where I sit as a counselor, maũndũ maingĩ marĩa ndĩradira namo nĩ maũndũ maritũ mũno. Ũkona nĩ wa investĩte kĩhiko-inĩ, ũkĩ invest thĩinĩ wa relationship, no rĩrĩ rĩngĩ ũgakora, oh God, maũndũ marĩa marakũ break to the deepest nĩ maũndũ ma kĩhiko. Ũguo nĩ ũbatiĩ kũrora wega na gũikaraga wĩna mweke wa kwĩyũria, where am I going? Am I giving it enough? Nĩgetha ũgakorwo wĩna kahinda kega ga kwĩyaka. And so for me, rĩrĩa ndĩroka kũrĩ we, to gũ produce ndĩra produce ũhoro ũyũ, no nĩ thĩinĩ wakwa, it's a passion, it's a calling, na no nyende success yakwa ndĩmĩthimaga kana gĩkeno gĩakwa gĩkinyanagĩra kĩhiko gĩaku kĩngĩrũgama, mũciĩ waku ũngĩrũgama, kana ũkĩinũkaga ũgakena, rũcinĩ ũkaroka wĩra wĩ mũkeno, tondũ Ngai nĩ arakũhingĩria gĩtũmi gĩa kĩhiko. Kĩrĩa gĩatũmire Ngai arehere Adamu mũhiki nĩ kuona ndarĩ na gĩkeno, na akĩmũmbĩra mũteithia. Thutha ũcio twĩragwo atĩ Ngai akĩmarathima, akĩmera thiĩi mũthege, tondũ onire gĩkeno gĩakinyanĩra. But the devil is a liar, agĩũka akĩingĩrĩra, and I know you have the story. No tũhote gwaka marriage citũ, tondũ Ngai nĩ atũhete roho wake ũrĩa ũtũguũragĩria maũndũ, na gĩthomo tũkĩrĩ nakĩo na tũgagĩkinyanĩra. Rĩu kuma ũmũthĩ ngũkorwo ngĩkwarĩria ũhoro wa what are the principles, what are the pillars of marriage, nĩgetha kĩhiko gĩaku kĩrũgame rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũrabatara gũkorwo ũkĩmarora nĩgetha magũteithie mwĩna mwendwa waku, mwĩna ciana ciaku, mwĩna famĩlĩ yaku. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩrũgamia ihiko cianyu na irũgame? Na ngwenda kwambĩrĩria ũmũthĩ na maũndũ 10 kana maũndũ maigana ũna marĩa matũmaga ihiko ci fail, na nĩ ngwenda tũtwarane hamwe nawe tũthiĩ tũkĩyũragia atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ macio maigana ũna matũmaga ihiko ci fail, nĩgetha twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ macio ũngĩrora na ũkore mũciĩ waku nĩ warũgama, mũciĩ waku nĩ woka wega. Na ngwenda twambie na gũikũrũkana, twambie, tũtikwambia na ũndũ ũrĩa mũnene mũno, tũkwambĩrĩria na ũndũ ũrĩa ithuĩ tuonaga tarĩ mũnini no nĩ wa bata mũno. For example, ũndũ wa mbere nĩ time problem. Ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ ũkoragwo ũkĩrũgama na andũ na kũu bara, rĩngĩ ũgathiĩ movie, rĩngĩ ũgaikara thimũ-inĩ all the time? Ũikaraga mahinda maigana atĩa na mũndũ waku? How long do you spend with your wife, with your husband? How long do you spend even with your children? Marriage yaku ũmĩheaga thikũ cigana? Wĩra nĩ ũkĩũhete thikũ 6, arĩa makĩrutaga kinya Saturday, no rĩu kĩhiko gĩaku nĩ ũkĩhete kinya mũthenya ũmwe, an outing or something like that? Time nĩ kĩndũ kĩa magegania mũno, na ũngĩenda kũmenya, in fact they say, ũngĩenda kũmenya mũndũ nĩ akũvariũĩte kana nĩ agũtambũrĩte, rora mathaa marĩa akũheaga. Anyone who gives enough time to you is someone who values you. Ũguo ngakĩenda kũria atĩrĩrĩ, if you value your wife, how much time do you spend with her? If you value your husband or your partner, how much value do you invest in him? Ũguo nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ mahinda marĩkũ mũhũthagĩra? And so when you have a balanced way of your time, nĩ wega gũthimaga mũthenya nĩ wa mathaa 24, andũ aitũ, na nĩ tũtigage gũtindaga tũkiuga atĩ, "Eh, unajua time ni ndogo." No, it's a 24 hours. Ndũrĩ waigua mũthenya ũtukire na mathaa 20 atĩ macio mangĩ mairwo no. Na nĩ wega mũndũ akwĩra, "By the way, ngoretwo ngĩcaria time." Ũramĩcaria kũ time ĩtakĩũrĩte? It's only that you don't value your partner. And so if you value your partner, you must ask yourself that question. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, hũthagĩra ihinda rĩigana atĩa na mũndũ wakwa? That is one reason why marriages fail. That ũngĩaga time, kĩhiko gĩaku nĩ gĩkũgwa. Na no nyende ũrie your partner atĩrĩrĩ, kana nĩ akũbactĩte mahinda-inĩ make. Akũbactĩte na njĩra ĩhana atĩa? Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũtũmaga ihiko cigwe kana ũgakora nĩ kũritũhire thĩinĩ wa relationship nĩ kĩndũ gĩtagwo expectation problems. Expectation problem, ũgakoraga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ okĩte ecirĩtie atĩ nĩ mũgatongana the following day, kana ũrĩa mweranĩire, ciĩranĩro iria mweranĩire atĩ wona woka nĩ ngagũra ngari, kana tũgaikara nyũmba ya gũkombora thikũ 3 tũcoke tũthiĩ itũ, kana nĩ tũkagĩa ciana, ũgakora mũtinakĩgĩa mwana. Expectation challenge, ũgakora kwĩna mathĩna maingĩ. Ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ maya rĩrĩa woka rĩ, mothe rĩ, mũndũ agĩkwĩrĩra akwĩragĩra tondũ nĩ akwendete, nawe ũkĩmwĩrĩra wamwĩragĩra tondũ nĩ ũmwendete. Ũguo nĩ wega maga kũhinga rĩ, ũkoiga atĩrĩrĩ, matinakĩhinga, no no twĩhokete Ngai nĩ agatũhe maũndũ na nĩ makagĩrĩra. Expectation challenge nĩ ũndũ ũmwe ũtũmaga ningĩ ihiko ciambĩrĩrie kũ fail. Ũguo nĩ wega kũmenya maũndũ maya atĩ to matiandĩkĩtwo ihiga-inĩ, aca. Unmet expectation, don't allow them to generate dissatisfaction thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku, aca. No mwa no mũkiuge atĩrĩrĩ, tũigĩte tũkagũra ngari by May, no tondũ maũndũ maitũ, mathabu maitũ na mĩcara itũ ndĩrathiĩ wega rĩ, no tũgũre December, kana ona Uber, kana ona gũgĩkombora kahaya, no mũgũikarania na mũthenya ũmwe nĩ mũkagĩa yanyu. Akwa hivyo mũciwe na pressure. Ũguo tiga maũndũ maingĩ ma atĩ expectation, atĩ wanjĩrĩte atĩ ona ng'ania witũ, wachana na ng'ania wanu. Ĩtĩkĩra gwĩtĩkĩra ũrĩa maũndũ mahana, mwĩbange kuma hau, Ngai nĩ arĩtũma mumĩre. Ũndũ wa gatatũ rĩ, nĩ harĩa tũraragia nawe, na warora the previous videos nĩ ũgũkora mataro maingĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo personality problems. Ũngĩkora ndũramenya personality, na nĩcio tũretaga temperament, ũngĩkora ndũramenya mũndũ waku nĩ mũthemba ũ, no ũkore mũgĩgiana mũno, ũgakora mũtiraiguana, maybe matters sex, matters intellect, matters emotions, mũtirahota gũtwarana wega mũno tondũ ndũramũtaũka. No ũkorwo we wĩ sanguine, so outgoing, extroverted, nake mũndũ waku nĩ melancholy, an introvert and so private, na ndũramenyerete kũragio ciũria nyingĩ, but ũguo ũgakora there is a conflict. No ũngĩtĩkĩra mũrore maũndũ macio ma personality, kĩhiko kĩanyu gĩtingĩgwa ona atĩa. These are problems iria cibacaga ihiko. Na ũndũ wa kana rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa wĩtagwo abuse problem. Andũ arĩa moĩ kũrũa mbara thĩinĩ wa ihiko, kũnyarara ũrĩa ũngĩ, especially the verbal abuse. Kũrĩ andũ angĩ rũrĩmĩ rwao no kũrumana, rũrĩmĩ rwao no kũhũrana, rũrĩmĩ rwao no gũturania. I can tell you atĩ ihiko nyingĩ igũaga nĩ ũndũ wa mũndũ gũkorwo nĩ ara abuse mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũgakoraga ndũratĩa mũtumia waku, na ndũramũhũrĩra thimũ ũrĩa ũramũhũragĩra, ũgakoraga ona ndũrĩ na gĩkeno ta kĩrĩa ũrakoragwo nakĩo mbere. And so what I can encourage you about nĩ kwaga abuse thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na kĩhiko gĩaku nĩ gĩgũkorwo kĩhotanĩte maũndũ mangĩ. These are alert stations. Ũngĩona tũ red flags tũtũ, no wambĩrĩrie gũcũthĩria kĩhiko gĩaku wega. Ũndũ ũcio ũngĩ wĩtagwo addiction problem. Kũrĩ andũ aingĩ addicted thĩinĩ wa drugs, kũrĩ andũ angĩ addicted thĩinĩ wa alcohol, kũrĩ andũ angĩ addicted thĩinĩ wa social media, kũrĩ andũ angĩ addicted kinya ũhoro wa gũspend na arata. Ũgakoraga mũndũ aroimĩra wĩra akagera ha brother yake, na atagerete hau titainũkĩte. Ũngĩ nĩ addicted kwĩ nyina. Ũguo mokaga, o mũndũ okaga na kĩũndũ kĩraiya mathaa marĩa, ũgakoraga ona ndũrahota kwarĩria mũtumia waku kana mũthuri waku, tondũ wĩ mũciĩ no thimũ, wĩ mahinda macio mangĩ no thimũ. Ũgakoraga gũtirĩ hĩndĩ ũrahota gũtwarana na maũndũ macio marĩa magĩrĩire gũtwaranwo namo, tondũ gũtirĩ ũndũ ũrahota gũkinyanĩria because there is an issue of addiction problem. Ndiũĩ kana nĩ ũratara maũndũ macio tũgwetete kuma hau, ũkeyũria nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgũthumbũra, tondũ maũndũ maya mothe ndĩra highlight nĩ ndĩrĩcoka nyingĩre ũriku thĩinĩ wamo tũgĩthiĩ na mbere, nĩgetha ũrore ũngĩhota kũhonia atĩa kĩhiko gĩaku na ũhote gũkinyanĩria kĩhiko gĩaku. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ arata. Kũrĩ arata, na niĩ ndĩmetaga third party of problem. Kũrĩ arata wĩciragia nĩ arata, na ũgeciria nĩo moĩ mũtumia waku mũno kana moĩ mũthuri waku mũno, na ũgathiĩ ũgakora andũ acio rĩ, maita maingĩ ona nĩo mathũkagia mũtũrĩre waku. Ũgakora nĩo maratũma kĩhiko gĩaku kĩiname, kĩhiko gĩaku kĩogome, kĩhiko gĩaku ũgakoraga gĩtirĩ na ũndũ kĩrahota gũgũteithia, tondũ nĩ arata aingĩ nĩ mararia kĩhiko-inĩ gĩaku. Don't allow so many people in the name of friends atĩ kinya nĩ ũmoragia ũhoro wa mũtumia, mũtumia wakwa mũmuonaga atĩa, karĩ wanyu nĩ kambuni kana ndĩgũkĩhikia wakĩhikirie we, tareke ndigane nawe. No arata-rĩ, nĩ wega kũmaroraga, ũkamenya arata arĩa ũrarĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku-rĩ, acio nĩa, nĩgetha matigakorwo nĩ arata magũthũkĩria kĩhiko, marĩ anake, hihi ũgakorwo ũramaria ũhoro wa girlfriend yaku, rũciũ magagũtunya. Ona ta rĩu nĩ njũĩ ta rĩu ndĩraria ũguo, we mwanake mũtĩrie nĩ mũratawe, agagĩtunywo mũirĩtu nĩ ũndũ wa mũhaĩ, gũtinda ũgĩthiĩ kũria atĩ mũirĩtu ũngĩmuona akĩcanũra njuĩrĩ mũno rĩ, nĩ tondũ na tiwe ũramũhe mbia rĩ, kaĩ ũmũhikĩtie? Ũgakĩona nĩ agĩthiĩ na nĩ amũcanũrithia wega. Kana mũirĩtu nake atĩ wonaga ng'ania atĩa, ndĩmuonaga thimũ-inĩ ta agũtextaga, ũgakora rĩu nginya nĩ atextwo, tondũ you are trusting your friend so much. Ũguo thĩinĩ wa kĩhiko, observe and check on your family problems. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wĩtagwo sex problems. Mũngĩkorwo thĩinĩ wa kĩhiko kĩanyu mũtihotaga gũkorwo na ihinda rĩega rĩa kwaranĩria na gũikarania na gũtũma your bedroom ĩkorwo ĩ the greatest station in your life and in your relationship, no ũkore kĩhiko kĩanyu mũthenya nĩ mwega, mweri nĩ mwega, wiki nĩ njega, no gĩgacoka gĩgoka gĩthũkĩtio nĩ stage ĩno. Hwa! Ũgakora mbara nĩ cioka, na haha nĩho hacũngagĩrĩra unfaithfulness, hagacũngĩrĩra immorality, fornication, adultery, marĩtwa mothe marĩa magwetagwo. Na angĩkorwo harĩ kĩndũ kĩrĩaga kĩhiko is when sex is an issue there. Ũguo no mũhaka ũkeyũria, how is my life, how is my promise to my wife and my faithfulness to that covenant kũrĩ mũthuri waku. Ũkeyũria maũndũ ma mũthemba ũcio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrehagĩra andũ mathĩna nĩ family problems. Family nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ anyu, mami wanyu nũ kĩhiko-inĩ gĩaku, brothers ciaku gakorwo nĩwe ũkĩmarĩhagĩra cukuru na your sisters, maraingĩrĩra atĩa kĩhiko kĩanyu, kana mũraikarania nao atĩa? Ona ciana ciaku nacio rĩ, ciraingĩrĩra kĩhiko gĩaku atĩa? Tondũ no ũkore harĩ mũthuri ũracaidi na mwana ũrĩa ũtuĩtwo nyina, kana mũtumia ũrĩa ũracaidi na mwana ũrĩa ũtuĩtwo kwao, kana ũgakoraga mwana ũyũ nĩ mũgĩ, ũyũ ũngĩ nĩ ta mũkĩgu. Ũgakoraga kwĩna ngayũkano ciroka thĩinĩ wa family na kĩhiko. Ndũgetĩkĩrie maũndũ maya maingĩrĩre, tondũ once you allow them a chance, they are potential separators of two people who are united. Ũguo no kinya wĩyũrie atĩrĩrĩ, is family intact and balanced? Ũndũ ũcio ũngĩ rĩu wa kanana, na nĩguo ngĩta naimba igĩrĩ kuma na kĩanda, ĩtagwo communication problems. Na nĩngũkorwo ngĩaria ũhoro wa communication before we go on long thĩinĩ wa the next episode. Ũhoro wa communication challenge nĩ maita maigana ũtaũkaga ũrĩa mũthuri waku arenda kana aroiga, whether by facial expression, gestures, kana akĩaria, nĩ understandaga kinya tone yake. Mũtumia waku nĩ ũmũtaũkaga rĩrĩa arakwĩra ũmũthĩ ndirĩ kĩna kana ndĩna, have you come to understand and appreciate your communication method and style na ũrĩa mũndũ waku aragia kana aikaraga? Communication is so crucial. Nĩ ũtaũkaga mũtumia kana akwandĩkĩra ka message, wonaga tarora ũyũ, na hihi he mũndũ mũka ũngĩ nake ũrandĩka nao, na ndina thĩna na andũ acio a kando, no ndikĩrĩ na gĩtĩo nao, tondũ nĩ gũgĩthũkia mathũkagia mĩciĩ ene. Ũkona akwandĩkĩra ga text, ũkona ka mũtumia waku nĩ karaihu na gake atĩ no maũndũ merĩ tu. Ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, aragia na family yaku wega. Na ũndũ wa mbere ũcio, na ũrĩa tũngiuga atĩ nĩguo wa mbere thĩinĩ wa the family breakers kana marriage breakers, nĩ kĩndũ gĩtagwo financial problem. Rĩrĩa rĩothe ũrĩikaraga na moko mena ciara 10, ũkaririkanaga maũndũ maya 10. The financial problem is the first one. Ihiko nyingĩ igũithĩtio nĩ mbeca, ihiko nyingĩ igũithĩtio nĩ mũndũ gũkorwo Akĩenda gũkontrora mbia cia ũrĩa ũngĩ kana gwĩciria mbia cia ũrĩa ũngĩ he kũndũ cirathiĩ. Maũndũ maya ma kĩmbeca magwo, na nĩ ngũkorwo ngĩaria thĩinĩ wa episode icio ingĩ ũhoro wa kĩmbeca, nĩgetha kĩhiko gĩaku, mũciĩ waku ũhote kũrũgama wega. Ũguo na mwathiĩ date, maũndũ maya, these are the agendas iria mũbatiĩ kũ discuss, nĩgetha mũthiĩ mũgĩakaga igũrũ rĩacio, igũrũ rĩacio, kinya mũkinyanĩre. Otherwise, angĩkorwo Pastor Kinyanjui nĩ mũrata waku, nĩ wega ũsubscribe thĩinĩ wa YouTube, na to gũ subscribe tu, ĩtĩkĩra ona gũshare na arata aku. Kaitangĩkuona inbox-inĩ ũgĩta mũndũ, na nĩ wega kũnjũria ciũria, because I'm here to stay. Ndĩramwĩrire tũraikara na inyuĩ haha kinya kĩhiko kĩrũgame. Na kĩhiko ti nguo atĩ nĩ ũgũthiĩ wardrobe ũcenjie. Unakaa na huyo mtu mpaka awe vile unataka, na yeye akae nawe mpaka ukue vile anataka, alafu nyote muwe vile mnataka, nĩgetha mũkorwo mũgĩkena thĩinĩ wa kĩhiko kĩanyu. Otherwise, si ni kwaheri ya kuonana. Thank you.